Ũmũthĩ ithuĩ no kũgweta twagwetire tũkiuga tũhe mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩcanjamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ gwĩtagwo Kayore Kona. Ngai, niĩ ndirĩ ndora ũguo, niĩ ndirĩ ndona andũ mahiana nguya. Oh my God, Jehova, nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩcanjamũka na arata aitũ kuma mwena wa Kayole, gũkũ gwĩtagwo Kayole Kona, twĩ home ground ya Chef Gathemba mwenyewe, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ twĩ gũkũ tumagarĩtio nĩ mũtu wa Joy Millers, tũruge kabagara, tũruge mandathi na tũhe arata aya aitũ mũtu wa Krismasi ũrĩa meyumĩrĩtie aya. Eh, ĩno nĩyo Kayole, ĩno nĩyo Kayole. Hehehe, rĩu gũkũ tũraria cengi kana mwaragia Gĩkũyũ? Gĩkũyũ. Hehehe, nĩ thengio Ngai, andũ aya marathime na kĩrĩa twarehe gĩkorwo gĩa kũmateithia nĩgetha rĩrĩa me gũkũ thoko-inĩ ta ĩno ya gũkũ Kayole Kona. Ndaigua kũndũ kũngĩ kũretwo Masimba, he kũngũ kũretwo Calvary, harĩa andũ maumire Dandora, andũ mauma Umoja. Rĩu niĩ tondũ ndĩ wa gĩthogoro, rĩu ũmũthĩ niĩ na inyuĩ Kayole. Rĩu niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Baby Top, mũthoni wa kĩrumba. Chef ũyũ. He wĩ ha? Tondũ ndirakuona. Niĩ ndĩ mũciĩ. Ũraria wĩ nyũmba? Twĩna nginya landlord witũ haha. He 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 he. Ehe. Ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ ndingĩaga kũrĩha rent. Na githĩ tiguo? Gũkũ akĩrĩ kuo mũciĩ rĩu. Gũkũ nĩkuo rĩu kwanyu? Njikaraga haha. Mumagĩra ũguo? Ah? Gũkũ gwitũ tumagĩra ũũ. Aya othe akĩrĩ arata akwa. Ĩ, aya othe. Ithaa ndĩritũ. I have never seen that. Gũkũ nĩguo gũkoragwo You kũhana. cannot fathom. I cannot fathom. Yeah? Are you gonna be able to deal with I this? have never seen it. Yeah? Ona Gathemba ndĩrarigwo harĩa arũgamĩte, no nĩ ndĩrona tũcuĩrĩ. Ekwenja. Ũguo nĩguo mwendete kameme Kayore. Koguo nĩ ithuĩ tũkoragwo na wana wa gũka kwaga gũka gũkũ. Ta twĩrei tũtige wana. Tera gatonya matigega wana wa kwaga gũka kwarahũkĩra gũkũ na gũka gũcanjamũkĩra gũkũ na kwĩgangarĩra gũkũ na kũhũrĩra mũbira gũkũ. Wangũnjiria arĩoka kũhunjia gũkũ, no ũcio tũtikũmwĩra atige wana. Ih? Ĩkamures ĩ mzima mzima, acio matige wana. He Kayore, nĩ ndakena mũno tũkũrũgia ithaa. Reke ndĩmwĩre, ona ndiũĩ harĩa rori ĩrĩ ikara ya mũtu. Mwĩ tayarĩ? Mwĩ tayarĩ kũrĩa mandathi? Mwĩ tayarĩ kũinĩrwo Karango wa mũraya ĩ Waithaka wa Jeni? Haya, gũkũ mwendaga ndaci. Igwe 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 kũgũrũka igwe. Ũcio nĩ atumia, atumia ndĩramwĩra gũtirĩ mũguĩ wa mbara mũkaiga huhuhu. Ĩkaraikũ ĩkai tũĩ kũi. Mwĩ gwitũ, gũkũ nĩ gwitũ, twendaga Karaikũ. Ate? Twendaga Karaikũ Waithaka, twaria ũhoro wa Waithaka wa Jeni. He. Ĩ. Gabagara nĩ mũkaiguĩte no mũtirĩte kũrĩa nokuo mũtarĩte, koguo twahoithio tondũ tũkwamba tũhũrĩrwo nyĩmbo igĩrĩ harĩa. Mũthuri ũrĩa mũrona wĩna kiro 152, Alex, songa mbele. Ũyũ rĩu nĩwe kabagara. Kabagara kaga kũigana, kabagara kaga kũigana, amenye nduka ciothe iria ciĩ gũkũ cia Kayore cia wholesale na supermarket, tondũ ndona Naivas, ndona Clean Shelf, agũthi kũu atũrutĩre shelf-inĩ na ithuĩ tũtiragũra, inyuothe tũmũhe mũtu nĩguo. Koguo tũkwamba tũrũgie ithaa, tũthomerwo mohoro, tũcokererie. DJ Chef Gathemba, wa ndĩri, tũgwai harĩa tũine kidogo, tũcokererie nĩgetha twanjĩrĩrie na mahoya gwa Kameme Top, maũndũ magakorwo me mega. We ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya Kenya, ithuĩ twĩ Kayore Kona. Gũkũ nĩkuo tũkire kwendithĩria arata aya aitũ a very merry Christmas and a happy new year. Tũgũkorwo twĩ gũkũ nginya rĩrĩa marĩnoga manjia kũringĩka kĩndũ ta thenashara. Matainĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa mũraya, mainĩrwo mũgithi wa Waithaka wa Jeni. Muthenya wa muthi ni ndona twina wa Ndiritu J Kahio na niĩ njĩtagwo Baby Top Na ningĩtwo Chef Gathemba the King himself. Himself. Yeah, definitely nani getwo ithe wa Nderitu aka I have never seen that. Stupid you are. I cannot fathom. Yeah, definitely. Eh, eh, nĩkuo. Na bado nĩ ũgũceranga. Rĩu arendwo atĩrĩrĩ, Yes. woerwo igũrũ harĩa chef rĩ, nake J Kahio akoerwo harĩa. Koguo ndĩrenda kũigua kana chef nĩ arutĩte mandathi maitũ. Yes. Mandathi maitũ nĩgetha tũbangĩrwo anake nĩ magũbanga, inyuĩ mũtirĩ a gũbanga mandathi, koguo nĩ wega wĩke atĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo chef Yes. na wa Ndiritu, Yes. mũcuhũke rĩu tu nĩgetha tũtũme ngeithi na tũkwanjĩrĩria na mahoya. Ĩĩ, nĩ ndona mũkũri nĩ ũgũtũhoera haha. Yes. Ĩĩ. Nĩ tũgũkorwo twĩ live. Ndiano ha. Tũgũkorwo twĩ live kuma thaa 7 page-inĩ ya Karango wa Mũraya Muthoni aka Baby Top wa Ithaka wa Jeni, page ya Raha Premium. Ũguo nĩguo maũndũ magũkorwo marĩ gũkũ mwena wa Kayole, tũgakena mũno makĩria, mũno makĩria. Na he mũthuri wa njĩra ngũgeithia, mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba. Ndageithĩka mũno. Deputy OCS wa gũkũ etagwo Peter Mũgoya, na araiga inyuĩ mũhinge bara biũ na mũgerie kwaga kũnengera kabagara, ona ni nĩ ndĩ mũtumia ũngĩ ndugĩra. Nĩ mũrata wakwa, nĩ Ndamwĩra, anyitaga. yes sir. Ĩĩ, mwĩre karibu. Yes, sir. Na mwĩre ndacenjirie. Yes sir. Haya, tũhoerwo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Twambe ũtwĩre marĩtwa maku, ũthomaga kũ na nĩkĩ, ũcoke ũtũhoere. Mwathani agocwo. Ameni. Njĩtagwo Isaka na njũkĩte kuona kameme, Ngai akumio. Amen. Ngacoka ngona akĩrumba harĩa, ngaigua ngoro yakwa ĩkenete, Ngai akumio. Thank you, baba. Na Ngai arakũrathima. Amen. Kũrĩa guothe wanathirũrũka. Thank you. Ngacoka ngona aini arĩa mũkĩte nao, ngaigua ngenete mũno. Amen. Nĩ tondũ nĩ kĩama kĩnene. Nĩguo. Kuma kũrĩa mumire mũgakinya itũra rĩrĩ rĩa Kayore, nginya andũ a gũkũ a Kayore marauga atĩ no kameme. Amen. Rekai tũhoe. Amen. Twetana na igũrũ kwĩ Ngai na Jesu na Roho arĩ we mũkũri witũ. Maigana matatũ tĩtĩkwo nĩ Ngai na Jesu na Roho arĩ we mũkũri witũ. Amen. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki nĩ waku ũke, ũrĩa wendete we rĩka gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no tũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki nĩ waku ũke, ũrĩa wendete we rĩka gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no tũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tũiguane Ngai na Jesu na Roho arĩ we mũkũri witũ. Tũigũrũrwo nĩ Ngai na Jesu na Roho arĩ mũkũri witũ. Amen. Nĩ wega Ngai itũ twamatu-inĩ, mũthamaki Ngai, tũka mbere yaku baba nĩ kũnyiha twanyiha magũrũ-inĩ maku baba. Mbere nĩ twamba twahera mehia maitũ mwathani, marĩa mothe tũhetũkĩire baba mũthamaki Ngai, no tuga tũtiehetie mũthamaki Ngai, ĩndĩ nĩ kũrekera tũrekeire mũthamaki mwega. Na rĩu baba ona warĩkia gwĩka ũguo rĩ, nguma ronogo cira ũgũcokerera Ngai. Nĩ wega igũrũ rĩa ageni ao ũtũreheire mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ tũmetereire mwathani Ngai ithe itũ wa matu-inĩ, ona tũkamanyotera mũthamaki mwega. Nĩ thengio Ngai ithe itũ wa matu-inĩ, mũthamaki Ngai. Mabatara mothe mwathani Ngai ithe itũ wa matu-inĩ mangĩtwarĩria rĩ, reke matuĩke ma gũtũkinyĩrĩka Ngai ithe itũ wa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai ithe itũ wa matu-inĩ, ona tũkĩririkana wakĩrumba mwathani Jehova, cũthĩrĩria Ngai ithe itũ wĩra anakũrutĩra mũthamaki Ngai, ona thigari ici mwathani cimũrehete mũthamaki Ngai, ndamaiga moko-inĩ maku mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Mwathani, twagũthaitha itũra rĩrĩ mwathani rĩtikaume mbara Ngai, no ĩndĩ reke rĩonekane rĩna thayũ mũthamaki Ngai, na nĩgetha matigathi makiugaga atĩ matirĩ mona itũra rĩũru ta Kayore Ngai. Reke mathi magathĩrĩirie mwathani Jehova Ngai. Mwathani Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro, mũthamaki Ngai, ndoka mbere yaku Ngai Amen. ngĩgũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ mwathani, nĩ tondũ nĩ matanyĩte nĩ megũka mwathani. Nĩ wega nĩ kũmarehe Ngai. Amen. Ririkana mokĩte na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ Ngai, o iria iroragia andũ kaburi mũthamaki, na iria ithondeketwo na moko maku Jesu nĩo nĩcikinyaga Ngai. Ona makiuma ha mwathani kũrĩa megũthiĩ rĩ, mwathani ũmatongorie. Ndakũhoya nĩ ũndũ wa gaku na mũrugwa Jesu mwathani witũ. Amen. Amen. Ũcio no ahoe. Ũcio kwenda wa ngũnjiri akinyia thaa 3 akanengerwo akahingithia mahoya nginya thaa 4. Kĩrĩa ndona rĩ, ndangĩhoera irio. O ndangĩhoera irio. Nĩ ikũhora. Mandathi nĩ mako. Gathemba, ndũnahoerwo, ndũnahoerwo Reke we. agĩtũme ngeithi. Ĩĩ, geithania. Njĩtagwo Isaka na Gũkũ wĩkaga atĩa baba? No kũhacũra. Kũu nĩ kuga atĩa dadi? O wĩra wothe, wĩra wothe woneka. Ũrĩkũ? Mĩako. Mĩako. Ona kana o kũrĩa wothe Ngai angĩenda ndute. Na we wĩikaraga gũkũ, wĩikaraga Kayore ha? O gũkũ kona. Gũkũ kona. Ĩĩ. Very good. Gũkũ mwatũkĩria kĩ tondũ tũtirĩ tuoka gũkũ njigua nĩ kwa mwenja dong. Gũkũ gũkũ mwatũkĩria kĩ? Gũkũ no irathimo. No irathimo. Kũrĩ irio. Ehe. Ona andũ aingĩ nĩ maumaga kũnene na thayũ magoka nginya gũkũ. Very good. Amen. Ah, very good. Ndianengerwo kĩndũ. Anake nĩ mauma harĩa rũgongo. Ndanageithia mũtumia, geithia. Nĩageithia mũtumia. Ndĩrageithia mũtumia wakwa. Etagwo atĩa? Elizabeth anjĩra. Ndĩrariganĩra ndĩrariganĩra. Atĩ ũngĩriganĩrwo anja nĩ rĩtwa rĩa mũtumia waku? Nĩakũriganĩra. Atĩ etagwo Elizabeth. Eciria nĩorĩte. Nĩorĩte. Niĩ nĩ ndĩraigua nĩ ndĩraigua telepathy mũkũrinũ. Nĩorĩte nĩguo mekaga. Athire rĩ? Ehe, ndorĩte tũrĩ o nake. Oh. No ena ndariri. Ena ndariri cia Nĩaraikara kũra. akĩmũticaga. Aya tũthiĩ arĩa ũcio ũngĩ na arengerwo kĩheo. Nĩarengerio kĩheo gĩake tũgeithio nĩ mũtumia wĩ haha wĩtagwo atĩa, madam? Rufus wa technical twĩre nũ wĩna iheo. T-shirts nĩ cianjie kuma. Nyitĩrĩra hau. T-shirts cianjie kuma kĩ kĩanjie kuma nĩgetha tũkĩgeithia nĩ tũkaneana. Ona irio ũyũ na irio nĩ cianjie kuma. Tũthiĩ na mbere. Ah, wĩtagwo atĩa, madam? Njĩtagwo Hana Wanjikũ kuma Nyandarũa. Haiya. Na ndamũkaribisha Kayara, nĩ ndĩramũtereire mũno. Thank you. Gũkũ mũthuri wakwa tũcauriane akuaga na nduthi. E haha. E haha. E harĩa thutha. Kuma nake nĩwe wandehe. Aya gũkũ wĩkaga atĩa? Hacoraga hũraga nguo wĩ nacio hau ngũhũrĩre. Ũi narĩ korwo no ũke gĩthogoro tũhũre. Tũkuo. Ũhũraga tũkuo. Ũmũthĩ ndirĩ wĩra ona Ndũkamake rũciũ. ũmũthĩ nĩ ũkuona kamũtu ka ũmũthĩ na ka rũciũ ka ngano na ka ngima. Kabisa. Haya. Ĩĩ. Wandĩritũ wĩ mwena ũrĩkũ? Yes, ndĩ mwena ũyũ. Haya geithia andũ erĩ hau. He mũtumia ũkũnjitĩte haha. Ngai. Ona no Ngai wahonokia. Yes, geithia andũ. Marĩtwa njĩtagwo Njeri kuma Gĩthũngũri mwena wa Kiambu. Njeri nĩ waraita Wandĩritũ? Aca ĩ. Ĩ. Ngondũ nĩ ngwendaga kũgeithania. Haya geithania. Ĩ ngamba ngakenerera kabagara nĩ gũka gũtũcerera gũkũ. Umire Gĩthũngũri? Aca njikaraga Kayore mburoti ũyũ thutha waku. O haha. Ĩ. O. Ngacoka ngakenerera mũhecimiwa witũ Major Don Yes. kũmũhost gũkũ. Thank you. Nĩ tondũ korwo tiwe mamũhost mũtingĩũka gũkũ. Nĩguo no nĩ tũngĩoka. Nĩ no nginya mũhoe rũtha. Nĩ agĩtũheire no no tũngĩũkire. Nĩ sawa Kameme sawa. nĩ kayũ ka mũingĩ. Karibu sana mũgĩ welcome. Thank you. Ĩ na nĩ tũrakenera Gũkũ kabagara. wĩkaga atĩa? Niĩ ndutaga wĩra wa catering, outside catering. Wewe. Mũngĩhe wĩra no ngene. Koguo ona twakũhe mũtu nĩ ũkũruga wega. Ĩ mũno. Ũrĩ waruga na kabagara? Ĩ nĩ ndugaga na ngarĩa rĩmwe gatarĩ nyeni. Ĩhĩ gakima. Ĩ no rĩu ũmũthĩ thikũ ici kena goro mũno tũtirahota gũkagũra. Ũyũ mũnene toya microphone uge nĩ ũkũnyihia nĩ ũndũ wa Christmas offers. Nĩ agũithia offer. Ĩni Agĩe na offer. Alex tatwĩre tatwĩre ũhoro wa offer Alex ĩni eh haha. Na nĩ ngwenda Ũyũ nĩ wothĩaga nyitĩrĩra hau nĩgetha ũgeithanie. Ũyũ nĩ wothĩaga. Onakorwo nĩ ũrathĩa na maguta me igũrũ. Ai rĩu ũtũgũithĩrie mũtu nĩ ũndũ wa Christmas. Tumesikia? Eh. Tuko sawa. Wambie na kimĩrũ. Ũyũ nĩ mũmĩrũ. Tamere. Nĩ mũkũgũithia. Ndikuigua na tukagũithia mũtu. Ĩni. Bas. Bas. Hau nĩwaigua nĩ hega we madamu. Haya rĩu tũma ngeithi. Ĩ nĩ ngwenda kũgeithia my mom e kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri na sister ciakwa na brother ciakwa Yes. na twana twakwa ndĩ wa twana twĩrĩ ndĩ wa Karuto na Lecho. Ah, very good. Ya mũrathime. Ĩ mũthuri nĩ wamũgeithia? Ah, mũthuri ndirĩ. Haya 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 haya. Yes. Akĩũra. Ũyũ nĩ tũkũmũhe ngamini. Ewa nama. Ai nĩkĩ ekire? Ĩ wa Gĩthũngũri. We nĩkĩ ekire nĩ ũrorio. Nĩkĩ ekire ma? Ũkĩũĩ ma athuri matienda amwe matiendaga gũkua responsibility rĩa cia ciana. Ma. Ĩni. Awagĩa ciana kimunya. Rĩu rĩ mũciari ndangĩte ciana Ĩ. wĩ mũtumia no nginya ũrere. Hĩ. Akiuga nĩ anoga. Ĩni. No nĩ ahikanirie. Mĩaka 22. Ah, tũgeithie ũcio ũngĩ. Ũcio reke akĩhurũke na hau. Haya. Njĩtagwo Haya. Reke ũnyitĩrwo microphone nĩ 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 Sawa, Wandĩritũ. sawa. Ehe. Amarĩtwa njĩtagwo Lilian na njikara gũkũ Kayore. Ngacokia ngatho nĩ inyuĩ gũka. Thank you. Makĩria gũcemania na inyuĩ tawe Baby Tops nĩ tũkũmicaga mũno. Thank you. Na ngurubu yaku. Yes. Tũgacoka tũkagathĩrĩria mũhecimiwa witũ. Nĩ ũndũ wa gũtwe nĩ kũmwĩtĩkĩria gũka gũkũ. Kaĩ mũhecimu wanyu aramũrutĩra wĩra gũkũ? Wega mũno ona tũtirĩ tuona ũngĩ ta ũcio. Nĩguo. Ũcio nĩwe ũrĩ topu gũkũ. Itarakĩigua na harĩa thutha. Menja nĩ aramũtwara wega. Haya. Wow. Okay. Aya nĩ kũnini mũno tũthiaga tũkaigua nĩ mararuta wĩra. Ĩĩ we nĩ araruta wĩra. Ah, biũ. congratulations Major Dong. Aya na nĩ andũmĩire na mũtu rĩu ngwendete kwamba kũrora Akorwo ndararuta wĩra twambe twage kũũheana. No nginya mũheane gũkũ wĩra nĩ mũrute biũ. Very good. Haya gĩtũma ngeithi. Ndĩrageithia ciana ciakwa. Marĩ gũkũ Kayole, njikaraga harĩa kĩanda kware. Na arata akwa othe a Kayole. Gũkũ wĩkaga atĩa? Niĩ ndĩ wa saruni. Oh, wĩna saruni? Ĩĩ, ũmũthĩ tugire tũtingĩhingũra tũke tũcemanie na inyuĩ. Oh, thank you. Ĩĩ, Ngai witũ amũrathime mũno nĩ gũka gũkũ. Na ndũkũinũka ũtarĩ tũmĩtumba giti icio? Ĩĩ, amen. Cia kiro kiro igĩrĩ igĩrĩ. Ngai witũ amwĩke wega. Amen. Haya, Chef Gathemba. Ũyũ mũirũ. Eni no ũgathikĩrĩria nĩgetha tũgathi tũthiĩte ta The thitima. Kingpin mwenyewe rĩu haha rĩ. Andũ gũkũ nĩ aingĩ mũno. Ndĩna mũtumia ũyũ nĩ mũirĩtu wa landlord witũ. Geithania. Geithania. Njĩtagwo Lucia Njeri na ndĩ mũini na njikaraga mwena wa Kayole kona thoko. Aya kĩrĩ kuo tũrĩ. Ĩĩ. Aya rĩu rĩ ndenda ũgeithanie. Ngũgeithia andũ othe a Kayole kona market handũ harĩa hothe marĩ na andũ a gwitũ Gĩthũngũri na mũ subscribe YouTube channel yakwa njĩtagwo Lucia Njeri. Tũthaithe ndũngĩtũkũma ũguo. Woi tu ndamũthaitha mũ subscribe YouTube yakwa na nĩ ngũkena na wakĩrumba ũthakage rwĩmbo rwakwa tu, Rwĩtagwo please. atĩa sweetie? Rwĩtagwo Kanyũmba Kega. Kanyũmba taina taina. Woi Ngai wakwa ndakoya tũrathimĩre tĩri ũrĩa mũndũ angĩenda gwaka kanyũmba kega kamũirio gĩtuonere tĩri wa gũthikwo naguo no ti kuga nĩ tweranĩrwo na ndamathiano no Ngai ndũkanareke ona ũmwe witũ akinyĩrĩrwo ategwateire kĩrathimo gĩake. Wĩna CD yaku haha? Nĩ YouTube. Haya tera DJ nĩgetha aingungu rwĩmbo rũu no arĩtũhũrĩra tũtanarũgia ithaa. Mwĩre rĩngĩ mwĩre. Njĩtagwo Lucia Njeri, rwĩmbo rwĩtagwo Kanyũmba Kega. Google hapo ka YouTube Kanyũmba Kega. Lucia Njeri Kanyũmba Kega. Nĩ wakona mũndũ ũgwĩtwo J. No ũrĩhũra, nĩ wakona? Ta hũra tũigue. Ta hũra. Aya download tunachezewa sasa hivi. Tũthiĩte wega biũ. Ĩĩ, ah, ka tũgeithio nĩ madamu haha. Mandathi, mandathi amba ũtige atanageithania. Johnson, mandathi mekũ? Mandathi, t-shirts, reflectors. Yes. Ehe, geithania. Haya, geithania na ihenya wĩtagwo atĩa? Amarĩtwa makwa njĩtagwo Emma Njeri, njikaraga mwena wa Kayole New Right. Nĩngwenda kũgeithia my dear wĩtagwo Wanja twĩnake haha ũguo na ndutaga wĩra wa kwĩyũrũria mũngĩkorwo na kawĩra no mũhe. Kwĩyũrũria nĩ kĩ rĩu? Hĩ, tareke tũigue. Reke tũigue atĩ kwĩyũrũria kũu nĩ gwĩka atĩa? O harĩa hothe ndonera wĩra nĩho ndutagĩra. O kũu nĩkuo kwĩyũrũria? Kũu nĩkuo kwĩyũrũria kila pahali. Haya, ũrutaga wĩra for example? Wĩra wa gũthiĩ kũhũra nguo. Oh, ndũĩ rĩu ngwĩciragia atĩ ũthiaga ũkĩhikaga. Aca. Atĩ nginya mũthuri ũcio wĩ nake ti waku. Haya, ũkahũra nguo, ũgathambia indo. Ona mũthuri ndirĩ by the way. Angĩkorwo hena mũthuri handũ rĩ, no njeheo, ndiregete. Karango nĩ aroka. Nĩ araigua.